Nĩ athikabu a kanitha wa Methodist makĩhithũkĩra wabici na nyũmba ya mĩcemanio ya kanitha ũyũ mwena wa Lavington mũciĩ mũnene wa Nairobi. Itanya-inĩ rĩa kũrutũrũra mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Joseph Ntombura makiuga akoretwo wabici-inĩ mũgaro na mawatho ma kanitha ũyũ na agĩrĩirwo gũkorwo aumĩte tarĩki 3 mweri wa 8 mwaka mũhĩtũku. We have come here to take over our conference office with immediate effect. We have now actually taken over the office. Akikataa kuhand over mambo hata university ni yake. Si alichaguliwa na watu. Kama watu wamekataa, atakuwa akiwatumikia nani? Kama Methodist wamekataa, wamekataa. Athikabu aya morĩtie etĩkia matikahurunjũke thengia ya ndũgamano ĩrĩa ĩkuo, amu muoroto wao nĩ kũrehe kanitha ũyũ hamwe na kũnina ndũgamano cia ũtongoria iria ikoretwo ikĩyumĩria. Nobody is expected, especially Reverend Joseph Ntombura to transact or to operate any accounts of the Methodist Church in Kenya anywhere in this country or outside this country. He is not allowed to sell land. He is not allowed to sell property as today he is trying to do today and yesterday. We are not going to touch anything here, even a piece of paper, until it is handed over properly by who is sitting where I'm sitting, so that things can be good, and we don't want a quarrel with anybody in the Methodist Church in Kenya. Marauga marenda thayũ kanitha-inĩ ũyũ na arĩa mamũrĩirwo iturwa mabatie kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma kanitha ũyũ. All clergy and laity who have been excluded from church work are reinstated today with immediate effect. And they will be received in the next annual conference. And so we want to restore our unity and so that the church can be one. Mweri ũkĩte wena maugĩte nĩ megũtabania mũcemanio wa mwanya na atongoria a ikĩro ciothe kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa gĩthurano gĩa gwetha mũthikabu mwerũ wa kanitha ũyũ gĩgatabanio. The church has come back to the owners. Praise the Lord. Now is our time to sing a song to praise the Lord. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.